anake na airĩtu aya marĩ wĩra-inĩ wa gũtheria itũra rĩa Muiga kaunti-inĩ ya Nyeri rungu rwa tabarĩra ya thirikari nene Kazi mtaani. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa wonjoria Johnson Werũ na mũmbunge wa Kieni Kanini Kega mekinyia kuona ũrĩa wĩra ũcio ũrathiĩ na mbere. No thengia wa wĩra, anake aya nĩ maramũkĩra gĩthomo kĩa wonjoria kĩrĩa kĩraheanwo kuhitukira thirikari nene. Kenya Institute of Business Training, which is under my ministry, will come and train these youths for free. They will be given certificates, and those certificates are going to be the foundation for the SME fund that they are going to apply for. Na umacoke maheo kigina kiu kigina kiria gitagukorwo ati kuri mundu ricuragia taito nigetha heo mbeca icio na maximum yao ni milioni 1 na tuteithiririe andu acio ethiri riu andu acio matirikoragwo na thina wa kuga ati gutire na wira bururi-ini ni makuhota kwikira maundu macio mao na makauga ni marona ni mekugunĩka kuona ona wĩra ũyũ wathira no mahote kwĩrũgamia kuona thirikari iraharĩrĩria mbeca iria andu ethĩ mangĩkomberwo. Na noguo rĩu na ithuĩ tũrenda gwĩka atĩ tugakorwo tukimenya nginya andũ nĩ monjorithagia mbeca kĩgĩna kĩrĩa mũndũ angĩkorwo nakĩo ũkahingũra gabiacara ũkonaga ũrĩa ũreka na mbeca ici. Ndaigua nĩ marebanga wega na nĩ mareciria ũrĩa mangĩbanga nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria mathĩna ta maya mekuma kĩmbeca. Werũ auma Kieni gũthũrima tabarĩra cia thirikari nene cia ũkũria wa matũra arĩ hamwe na waki wa thoko ya Chaka ĩrĩa ĩratanywo gũkorwo na iganda cia irio na thito cia kũhehia magetha nĩguo gũteithia arĩmi na onjoria kuma matũra ma Kieni. So we are going to match the two to make sure that as the government advocates for standards and value addition, we are also going to advocate for adherence to international standards. Ni waru tugachiruta ile chips kana crisps kana indo iria ciothe ciumanaga na waru. Okorwo ni gitunguru tugagiongerera maica makio nigetha murimi ndaganatuike ati ni ari tuikaga ati ni ari kuaga ngoro tondu ni twina cold rooms guku koguo na indo iria itarihotaga kwendeka muthenya uria ciarehwo ni irigagwo cold rooms nigetha ikendio kahinda karia kari. Onjoria makiona biacara ciao ta ikugacira makiria kuona thoko ino ni kurehe andu ngurani hamwe mugaru na riu riria mundu athiaga thoko tu kugura irio kana indo ta nguo. Nĩ thondeke njĩra ya gũkorwo andũ arĩa nakũrĩa tondu hatirĩ thoko ĩngĩ nene ĩrĩ hakuhĩ bara nĩ ĩrĩhotaga kũgũra andũ acio makagũra irio makahota gũciĩtwara mwena ũrĩa wa semi-arid onokorwo ĩrĩa kũrĩa kũmomũ gũkĩra gũkũ gwitũ. No twĩna value addition block nĩ gũkoreria nĩ kũrĩ indo irathondekwo ta clips na indo iria ingĩ igakorwo atĩ waru icio ti gũteo irateo no nĩ gũthondekwo irathondekwo biacara ĩgakĩneneha na mũrĩmi na mũhũri wa biacara agakorwo ndarorirwo. Werũ nĩ ongereire kuga atĩ President Uhuru Kenyatta araheire atongoria a honge itiganĩte rũtha nĩguo mathũrime tabarĩra cia ũkũria iria irathiĩ na mbere rungu rwa honge ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.